Marĩ na kĩgirĩko gĩa kwaga maĩ thutha wa kwaga gũkinyĩrwo nĩ maĩ ma rũĩ rũrĩa rũnene kaunti-inĩ ya Mbeere, aikari a mwena wa itherero marauga mĩtũrĩre yao ĩhatĩka-inĩ kuona harĩa mahocetie mwĩhoko wa gũtaha maĩ harorete kũng'ara. Ona gũtuĩka aikaria nĩ mageretie kwenja marima ma maĩ marĩa mahũthagĩra na mahiũ mao, ũndũ ndoigana kũmanyotora. Nĩ twĩna guoya mũingĩ mũno nũndũ wa kuva kwa rũnji ruui-ini. Nĩ tũrona mwena wa igũrũ, especially mwena wa Mbeere maingi nĩ maravũrwo mũno na nduthi, nĩkĩo gĩtũmi matarahota gũkinya gũkũ. Twĩna thĩna wa maingi nũndũ maingi nĩ mavingĩrĩre na gũkũ igũrũ na nduthi. Maingi matiravoca mweri wa kanana, twĩragĩrĩra maingi rĩrĩa me manini mũno mavwe mweri wa kenda ũkĩthiĩ kũthira. Na rĩu mavwĩte tene mũno, tũtirona maingi ana magũtũmĩra, tũratũmĩra ũguo na thĩna nũndũ gũtirĩ na ũndũ wĩngĩ tũngĩka. Merekeirie marakara mao kũrĩ aikari a mwena wa rugongo, makiuga nĩo mahingagĩrĩria rũĩ nĩguo marĩme na maĩ macio, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria aikari akĩenda kwaga gũkinyĩrwo nĩ maĩ matheru. Rĩu twĩna thĩna mũingĩ mũno na no atũrware korera na tũkarwara mĩrimũ ĩtarĩ mĩega ĩrĩa ĩrerwo ya kanja, no tũi tũravoya tũtethererio nĩgetha tũtikarware mĩrimũ ĩrĩa ĩtarĩ mĩega. Makinyĩte gwa kũgũra maĩ, ũndũ ũrĩa rũritũhĩtie mĩtũrĩre yao, rĩu makĩũria thirikari na kĩama kĩrĩa kĩrũgamĩrĩire ũhũthĩri wa maĩ bũrũri-inĩ gũkanja marũa ma ũhũthĩri wa maĩ na ũrĩmi na gwĩka mũngũrũrio wa arĩa marahingĩrĩria maĩ mwena wa rugongo. Thirikari ĩngĩona navathi no tũtethererie mavingĩrĩrie mavingũrĩre nĩgetha tũvote kuona maĩ. Andũ arĩa maratũmĩra maĩ na njĩra itagiriire na ngiuga rĩu kuma ũmũthĩ ona andũ arĩa maĩ na permit nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrũgamia rĩu gũtũmĩra maĩ nginyagia rĩrĩa mbura ĩkaura. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Bio wa Wambui.